Asante sana, itako Tom Mwangi. Oragia mwikiusia kamolia, what a simple heart you have. You are cheated and you left me. And you forgot my love. Yes. Reda kwendete. Waje hea doigaga ati no wende hokete. Agacoko haria kiga mwihoki mundu ni murume. Mundu wathi. Ni wale hoka. Ragwiriro kana ne yothe. Ngoro. Ni. We. Mwirage you can touch anywhere else. Yes. But the heart. Don't. You are in my mind. Ukamwona you are in my mind. Yes. In my heart. Tondu heart breaks na cio ri. Saingihire muno agwatukia yakore tana ni tari kawaida riu. Something you have to live with. I'm telling you. Yes. So tondu riu ti kwega uguo. Andu by the way andu ndiramenya taru ndirathoma story ĩngĩ by the way just the other day ya mũndũ na nĩ mũndũ mũhikanu na nĩ arutaga wĩra na mũtumia wake nĩ arutaga wĩra no mũtumia wake rĩu akĩandĩkĩtwo mawĩra-inĩ maya makĩandĩkanagwo ma wabici we nake agĩkoragwo tũbiacara-inĩ and then mũtumia wake rĩngĩ nĩ akiumaga tene akiuma tene agagĩthiĩ wabici nake agagĩthiĩ gũkĩhingũra mawĩra macio mangĩ he was saying atĩ mutumia akirigi na rigi nainuka na mafairo mama wira agũkĩruta gũkĩruta tuma wira here and there tuma wabici twakũra wabici akarĩkĩria mũciĩ agacoka fairo icio ningĩ agathiĩ nacio kana rĩngĩ nĩ laptop agoka nayo akarutĩra mawĩra hau ningĩ agacoka ageka atĩa agĩthiĩ nayo and it happened that on that day nĩ okĩte na fairo agĩgĩcoka agĩkiuga fairo icio nĩ ageka atĩ na agathiĩ nacio the following day wĩra-inĩ akĩrĩkia gũkĩrutanga wĩra and it was on a Thursday. Yes. So the following morning okĩra-rĩ muthuri nake arĩ ohurũkĩte oro kũu agĩciria arĩkia gũgĩũkĩra agĩciria nake nĩ kuuma gũkiuma nake mũtumia nĩ akiumire kĩndũ an hour ago agĩciria nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa gũkiuma agĩthiĩ and then rakĩrĩ kana the opposite akiona fairo hau akĩoya thimũ ahũrĩra mũtumia akĩoya thimũ amũhũrĩra thimũ ĩkĩaga gũthiĩ through akĩmwĩra nĩ ariganĩirwo nĩ ariganĩirwo akĩmwĩra ũrĩa gwĩka nacio thimũ ĩkĩrega gũthiĩ through so he decided ũkĩoya kĩ fairo nĩgetha amũtwarĩre wĩra-inĩ amũtwarĩra akinya wĩra-inĩ-rĩ agĩkĩũria harĩa mũtumia wake angĩgĩkorwo na onacio marĩ kũ matiamenyete hihi nĩ mũka magĩkĩmwĩra mũthenya ũcio akoragwo off Thursday no gũtirĩ mũthenya ndarĩ agakuua athiaga wĩra Thursday akoragwo off. Wewe mzee, huyu atakuja kesho. Leo anakuanga off zake zinakuanga za Thursday. Off zake zinakuanga za Thursday. So maybe kama unamhitaji sana you can come tomorrow which is on a Friday ama ukuja Monday. Ndio wewe wayo horosio. Ngoire. Natia ati break ndike meyo kitu watu aniko ndo akorwo arutite riu gakenda ũkĩũrĩrĩria akanie ndĩikaragira thĩ na kanyamũ gakwa kahehu kehorerera kundĩra gatĩrĩ you never know muoyo nĩ waku wiki marĩrĩa ndĩnayo nene nĩ akuona muoyo wa tene na tene na ũkanakorwo thamaki-inĩ ũcio thiĩ na mbara ĩngĩ mamangĩ maũkũthweno niĩ nyone virus yenyu na mbũrũ ndĩmũtwarĩre kanona ũrĩa mũndũ athiathiaga atĩ kwamũka wĩra-inĩ ngeke atĩa atũthiĩ atĩ nĩ surprise ya ũguo atĩ ũkũhĩtũkagĩra na hau wĩra-inĩ harĩa arutagĩra wĩra wecio ingĩre ngeke atĩa kana ũmwe atĩ ũmũtware ranji ona kwĩ andũ nyonaga tondũ between 1 and 2 makoragwo na lunch break kwĩ andũ nyonaga makuĩte mahũa magũtwarĩra mũtumia ni wĩra-inĩ ũgũthiĩ wĩrwo nĩ off yake ũcio ndokaga aigua for the last 5 years arutaga wĩra kũu akwĩ ũhoro wa ma things are
happening very fast. Things are happening. Na thä å rä a ikaire rä u thä å rä a ikaire rä må ndå arabatara harä a nyitä rä ra rå mie tondå no å ciuhå nä rathiä kä inamaga må no rä ngä na rä ngä na nä raikara kä hå raga marima nonete må thigari ngari-inä cuä rä ire ngari na haha thutha kå rä a Naroko niä kä hå ra irima gä tigwo thä kå hå ra irima å tigwo akorwo yobu yake yo nawe nä okagä ra wega rå-cinä akauma agathiä nä athathaigä rä akorwo wabici agacoka 5:30 kana thinacara nayo koragwo yobu yake. They've been living with her for the past 5 years. And when a church marriage. Umari. Ugicoka ugicoka rä u nä wambä rä rie kwä å rä marä kå mangä akå heneti tondå rä u trust hau wambe gå thana kä bå i trust hau yamba nä kå mä gå thana kä bå i na kå mä thika å rä å tarä kä ndå kä ngä mä riå kia ndwä thareke kwä re nduä kana nä rona andå manyuagä ra kaunta-inä å guo makä inagia gä tä manyuagä ra kaunta-inä na warora må ndå å cio kaingä ndakoragwo thimå-inä no akoragwo acokanirie moko haha gä thå ri-inä kana akä inagia tå magå rå magå rå acoka karora tv ra karora ä rä a å kona ya ndarä na cuguri na ti thimå-inä arä nä discovery ä rä a marä kä tie kå discover this life å mutumia akoragwo å må thenya å cio nä umaga nyå mba na agacoka å tukå hwainä wathiä wakora må ndå hau receptionist na rä u kwanza arakwamå kä ra wega må no tondå kå ringana na wä ra å rä a må kä rutaga kana makä rutaga kambuni-inä ä yo nä wä ra å rabatara customer service ya njega rä u nokorwo arecia nä customer å rakä å rä rä ria må ndå å cio ribaro nä ribaro aroka kwanja agakwarä ria gä thå geri kä aga må no nä kusaidia aje. Kuna madam anaitwa madam Tabitha Jerry ndiye nilikuwa nataka kama unaweza mniitia yeye tafadhali. Nataka kumuona. Tabitha. Yes, Tabitha Jerry. Anakuanga saidia huko saidia manufacturing huko. Okay. Fine, lakini leo si leo ni Thursday. Yes, leo ni Thursday. Leo inakuanga off yake. If kama unamhitaji kabisa, you come tomorrow or even on Monday. So on Thursday hakuangi job last day? On Thursday hakuangi job, hiyo inakuanga off yake. Na ni kutoka lini? I don't know. Mimi ya nimekuja juzi, niko na miaka 2 hapa, lakini amekuwa akienda Thursday. Na yeye ndio mthuri wake. Anidi gå thiä wä ra-inä å cio wä heranie na maå ndå mahatik ä å thiä wä heranie na maå ndå mahatik atä for the last 2 years no we nä nä athiaga na okaga na bairo må ci nä getha ahote kå ruta wä ra nona må ndå å rä a å cåthagia maä-inä å guo maä ma rå ä ona kana maä ona maä me ndemu-inä angä cåthia maä igå rå å guo rä ndarä kä ndå onaga onagwo maä thä na å kaga å ngä ingä ra na kå u thä inä kå rä mahiga å koraga nginya mä ithikiri kå u å koraga kando nä wamenya å guo the problem nä gå cåthia nä kå ingä ra gå tonya ndipa na kå u thä inä no wä haha igå rå nduonaga ona iria å rä a rä korwo rä sawa tarä gå tarä na kä rä a rä na karenti rä onama maikarä te å guo mahorerete harå ngä nyamå ä tagwo cinokero å ingä re warå kera kå kä anda wathiä wakora tå nyamå tå kå rä nyamå ikorwo ihana tarä mä igua icio nä cio koraga nakå na indo må ndå baithe nginya haruci arä ona gä cå hä nä ya gä cå hä gä tirå ndå kä minaga rä u kwanja na njigua gä gä two ndå gä gä cå hä gacenjirie rä twa ti wedding ring acha ara makana makora you look very sexy with that ring is it diamond ama ni silver
gĩtirutaga wĩra wakĩo rĩu aca tene kĩarĩ gĩa kũgirĩrĩria arũme gũtinda makĩgia atumia ene rĩu gĩtikoragwo kĩ attraction ona ũngĩkorwo na kĩrĩa na gĩcũhĩ gĩtingĩkĩgiriaria atĩ mũikia kũ approach ona ndonaga kĩu tarĩ ũndũ nĩkĩo kĩega tondũ nĩ arona wĩ mũndũ responsible ĩni aja wamwĩra atĩ you are married. Yes, I know. I know. Nafikiri ningekuongelesha kama sijui. I know you are married. Yes, lakini sasa unajua hapa si bibi yako tunaongea mambo yake ni wewe. Ni mimi na wewe. Mũndũ ũcio ndarenga karũrigi. Natuĩka no horo ũcio watuĩka officially opened. Yes. Open for discussion. Yeah, he got a discussion. Ngwĩra things ndakũra ihinda rĩrĩ by the way okorwo nĩ wĩnyitĩrĩire handũ thĩinĩ wa thĩ ĩno harũmie yahota kũringa irima ũcomoke ũguo egũtige ringe mũtũrũ ringe mũtũrũ ũrũgeta mũthigari ũcio wa Naroko ona thigari rĩngĩ ciakĩmenya matirĩ nake makinyĩte ceceni thĩkamenya ndũrĩ ho ĩkinyĩte ceceni onayo Reso ni njega ya rĩrĩ andũ acio mũndũ akiraga ũguo akũhĩtũkagĩra atĩ ahĩtũkĩre wĩra-inĩ wa kũrĩa mũkarutaga wĩra kana mũthuri arutaga wĩra nĩ hao mũndũ aiga gwake ũrĩ ũrĩ nĩ tondũ ũngĩkiuga atĩ ũngĩkiuga atĩ akorwo nĩ we hati break ite ĩyo nĩ ĩrakĩra piũ ewe hana kugucia kanyamũ tũnyamũ twĩtagwo ngũci tũgĩaga ciara-inĩ ekara kũmunya nderu cia iniũrũ andũ tũmeraga ũguo atĩ ũkaruta no ũkagũcokie na thutha ũguo gathiĩ kaumĩte na nyama Ngai atũteithie na atuonekanĩre ti kwega ũguo reciria aca ti kwega ti kwega kao nĩho tũkinyĩte rĩ nĩ matikwega tũkinyĩte kũ andũ matiramaka by the way thĩna nĩ hau matiramaka mũndũ akũhenetie atĩ mũthenya wake wa obu naumaga kawaida na ũrĩa ũrakora wĩra-inĩ kwao arakwĩra ngoretwo ndikarĩte mũno njĩrĩ na mĩaka ĩrĩ gũkũ na niĩ njũĩ throughout njũĩ Thursday ndokaga oi atũteithie